It is unfortunate that an individual can think that he is bigger than the nation. There is nobody who is bigger than this nation. Ino ni miario ya seneta wa Nyandarua Mwangi Githiomi agiukirira Ngavana wa Murang'a Mwangi wa Iria uri aregire gwikinyia mbere ya kamiti ino ya seneti igii migunda niguo gutariria makiria mendikithia maria akoretwo akiruta ngucanio-ini ya maai iria akoretwo igumiire kaunti ya Nairobi na Murang'a. Atongoria maugite ni matharau Mwangi kwaga gwikinyia mbere ya kamiti ino na kwagira gitio kamiti ino igiri-ini ria kunina githagathago kiria gikoretwo kuo. We consider this to be arrogance of the first order, and we are saying that he is going to be summoned to come within a week's time. Iria akoretwo akiruta riendikithia kaunti ya Murang'a irihagwo gicunje kia 25% kia maai maria maumaga Murang'a guthie kaunti ya Nairobi, akiuga gicunje kia 30% kia aikari ya Murang'a gitire na maai. 30% of my people are short of water. Tafadhali tuhei maai. No na gukirikwo mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta nieranire kugia na giikaro gatagati ga atongoria aria makuruhanitio na ngucanio ino niguo gucaria kihonia kia na ihenya. Gwikinyia ciugo ngatheti-ini ati no kwaria muno gukira uri ungi kana ni atia ne guikara thi tugacira na tukamenya uria tugwi ne ndakena ni uguo waigana ndaiga A1 ningokorwo metha-ini iyo maya magithiaga na mbere ngucanio cia maai iria ikoretwo igumiire kambuni cia motungata wa maai na thirikari ya Murang'a. Riu ndugamano ino ni gukinya muthia thutha wa mubango wa thirikari ya Murang'a wigi kuiyukia urugamiriri wa kambuni icio kiumbe. Iria augite muoroto wa itua riri ti kuhotomia uruti wira wa kambuni ici, no indi aruta mukana wa gutigithia wira arugamiriri anene a kambuni iria ikwagarara mogaruruku maya. Itariri wona warega gwikia nja madi mwas kome hari ndio cio nio headmaster nio matuite bulitaga nio mara komitiaria mugero ala groups yake unatuka ni ala hiyo ni igoti mero madiko na no nginya masa inenya muteno. Kiumia-ini giki kambuni ingi iria cieregereirwo kuingirio mutaratara-ini uyu ni hamwe na kambuni ya Gatamathi gicigo-ini gia Gatanga na iria ri Kahuti rugongo rwa Murang'a. Andu-ini ha Kamiti TV ritwa riakwa ni Maina wa Mwangi.